Maafitha DCI ni marũgamĩtie ũthikũria wa mĩri mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩguo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩri makĩria ma 90 ĩrĩa ĩthikũrĩtio mwena ũcio gwa kahinda ga ciumia 2 hĩtũku. Ũthuthuria ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhonoketio kuma mũtitũ-inĩ ũyũ, borithi magĩtwarithia na mbere ũthuthuria makĩria wegemainie na ikuũ ici. Andũ 36 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhania na ũthomithania ũyũ wa gĩthomo kĩogomu na mahingĩirwo ceceni itiganĩte cia borithi. Rĩrĩ bamĩrĩ 613 ithiĩte na mbere na gwethana na endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo.